Thoko-inĩ ya Kawangware kaunti ya Nairobi nĩkuo tũcemanĩtie na Rachel Muthoni akĩhanya gũbanga itũngũrũ kũringana na thogora wacio. Rachel aratwĩra aumire kwao Nyeri agĩũka Nairobi gwetha mĩaramano. Rĩciria rĩa mbere rĩrĩ wendia wa itũngũrũ na njĩra ya mĩarĩro, wĩra ũrĩa arauga nĩguo ũmũteithagia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ we hamwe na ciana cia Kenya. Niĩ nyumĩte Nyeri na gũkũ nĩ biacara. Nyendagia itũngũrũ rĩu ndingĩaikarire nyũmba tondũ bado ndarĩ ona ciana nini, ndĩna ciana 4 na Ngai nĩ atwaranĩte nani na ngamakinyia harĩa ndĩmakinyĩtie. O tũgĩtereta nake nĩ aratũtarĩria kũrĩa arutaga itũngũrũ iria endagia, gũkũ agĩtũtarĩria ũrĩa thogora wa itũngũrũ wongererekete gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna thoko gũkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrehaga kwĩ mũthenya ũrĩa ũkũreherwo, yani ukoya rĩu ũkarehe haha, okorwo nĩ gũkũ ũgathiĩ store ukagũra gĩtũngũrũ. Rĩu gĩtũngũrũ kĩrĩa tũragũraga 4,000 rĩ nĩ 10,000. Nĩ neti ya kilo 100. Rachel aratũhingũrĩra ngoro agatwĩra atĩ rĩera rĩa kĩwonjoria nĩ rĩthingithĩte na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũtũrĩre ũritũhe makĩria. Maica nĩ maritũ tondũ ona kũigĩrĩra irio metha-inĩ sio kawaida. Tondũ rĩu no wendithie ciage gũgũcokeria, ningĩ ũgacaria mũndũ gũgũkombera mbia, na rĩu nĩwona maica mau ma gũthiĩ gũkomberwo rĩu namo nĩmo marehete thĩna. Nĩ kũũru mũno, gũtirĩ na mbia, gũtiragũrwo. No ona kũrĩ ũguo Muthoni arauga we atũragio nĩ kwĩyũmia na kwaga gũkua ngoro, amu wĩna ihĩndĩ akĩrĩte wĩkonotete. Wanjirũ Metawa Al Hakim, Inooro TV.